Ogorie norwe bara shito ciothe ni tondu tweta mwathani na twamwetera na twamwitikia no arioka kana tiguo Florence Kamaundi akiithika muno na githinju wa Thumai na Teresia Hanyawira. Praise be to God. Caroline Wangari, good morning and God bless you and do you good. Riu gatagati-ini ka maundu macio mothe ni ati tukaririkanio undu umwe tukarugama na undu umwe. Mwandiki wa thaburi ya Vote Muhari wa Inyo igaga atiriri gukenari no mundu uria utuite ati arihokaga Jehova agakirega kwerekera ari endi ona kana migaruke iria miaria urongo. Muhari wa Ithano koiga atiriri we Jehova Ngai wakwa hari maundu ma magegania na maingi maria we utwikiire ogwata meciria maria utwiciragia ithui gutire mundu ungihota kumarania mbere-ini yaku ingetua kumumbura heane uhoro wamo mare gutarika ni uria mari maingi ritwa ria mwathaire rogocwo ati gwika mathabu rimwe plus meri tugarahe mawiko no ria mwathani atwikihire hatiri undu ungi ithuira itu no kwira mwathani ni wega no kumwihoka na kumwitikia. Ona Ruce Wang'ang'e hakiuga atiriri ni kwanirira ndakwaniriire ru ni Brad New na uko ni kwa Inoro. Bushi want to be noted.
Ruswangani akinya haria ho ha Kibusi one kuria kaga rorwetagwo ni kwanira ndaniriire gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Tana. Teresa Nyawĩra all the way from Dadaab refugee camp ũranjĩra live ĩno nĩ ĩragwaka mũno rũciinĩ rũrũ. Gĩtwanĩrĩre Ngai nĩ okaga na agatũrũmbũiya na agatũhotanĩra na maũndũ-inĩ marĩ mothe na agatũtoranĩria. Njĩtagwo Vuona wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete. Rũciinĩ rwega, Jesu nĩ mwathani na ndĩgũkana tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete na nĩ atĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega, kanya kangĩ kega, ũgoce mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo ũrahe mawĩko make nacio ngumo na ũgocicokerere mwathani. Thimũ nĩ 0722000735989989. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Ndungata. Nĩ kwega. Hakikaja namona kwa Kenya County. Karibu sana wamona. Roringithie. Roringithie. Borojororo ta nyama niguo cigoria kumeru baba yonage gwa kuhuruka. Ndatira kumunyo kana na bisa bwa go itia YouTube touch. Thank you. Wale makina mtambo ina kogomana na hadi Afrika wala by different time ageyo mmoja wa kanda wa different. Thank you. Asante. Hello Inoro. Ngataende mwathani akumia muno Jesu. Gĩtũkia indo gĩkomana maitho ithathatũ Bahati Nakuru County. Karibu Roringithie. Gũkũ nĩ kwega biũ. Andũ arĩa thingu na oreri ngoro njega ciũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio akĩmaigue ũrĩa marathimĩtwo Rirathaga ndunega andũ othe makarikenera ũthinguana aiturĩrĩ na mbura yana ihinda rĩega gũkoma irio ithathatũ twĩoni mũno nĩ kĩai ũyũ. Asante sana Kiai, tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru. Nĩ ndona madamu gwĩtwo Sara Karuga aranjĩra good morning Kayore Matopeni, tuko tuned sana. Asante sana Sara wa Karuga. Hello Inoro. Nĩ kwega. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Ema kuma Munyuvika. Karibu Ema. Ndio Ina. Nidageria gũikia maitho no nduma ndĩrona ayarĩ kũramũrĩte kana ningĩ nĩ atĩa reke ngĩkaĩre Yesu mũkui wa theri nyamuno mwĩhoko gĩtina gĩthemba Yesu mũkũri wakwa mwene theri wothe Kazi no ihinga ndihota marita jene neriagasigana izukene nike nginye ndĩ mũgima ngoro kũrĩa watũrire nĩndageria gũikia maitho no nduma ndĩrona kayarĩ kũramũrĩte kana ningĩ nĩ atĩa reke ngĩka. Ngio magaithania Munyuthika. Muthenya mwega, asante sana. Ona ndona mũndũ gwĩtwo Jose wa keyboard Catherine Jerry Shege urajira nĩ wa mwaura kuma kũrĩa Gathaithi kino tuko tuned up. Thank you and God bless you. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro tũkĩgoca watheru na ngeithanĩrio kũrĩa kanitha wa PCA Kayore Parish othe magaithĩke. Ni kono ngoretwo gĩtungata ihinda rĩrĩ nĩkuo ũkorwo gĩtungata ihinda-inĩ rĩngĩ. PCA Kayore Parish kũrĩa kwa Reverend Simeon Mwaura wote wabarikiwe sana parish hiyo yothe na atongoria na arĩa metainwo na kanitha wa Kayore. May God bless you and do you good. Hello Inoro. Nĩ mwega ndarĩ na ũru ũyũ. Karibu Mwangi. Asanta. Yadiriya na mujo nere dunera Daudi yajata usine gambo monera nira ayura uka
na kero kuigwa ni ya iruka ina mai ne muturu wa muiru Nĩguo Mwangi Ndawa. Asanti sana, thank you so much. Jathi Mechanic Rubis Flyover akageithia ngwa magumu nake tu hamwe muno makiria. Pastor Joel Mwangi wa Oasis Rainers Ministries International Totally Mau Summit ya shirika ya Oasis Rainers Ministry Totally mapema dio best. Hello Inoro. Ati ole dotariatea gai twatendete naguo twatwikire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani hutia ria kerĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone gababa bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria thenge mũno ndungata Ngai mũturi wa mwĩno agĩthĩka rũcinĩ Ageithĩka thengio asanti. Ocia gatomo Kristo original asubukia thenge mũno yo hamwe asubukia sakenda sana kathima tu hamwe mũno. Asanti, thank you. Hello Inoro. Nĩ mwega ndaĩ na ũru. Karibu Kanyoro. Origithie. Yesu agitumura kani wa kirutana akira kirindini Yesu kiwathi na tukiongega musabori eago ateru dugara Ngai gutirwa muto Nĩguo. Eya bana le bana ndinganga Thengio. akalaja tamika mugimu pesa la kutua muyo. Asanti, thank you. Nĩ tũthiĩte wega na tũgatwarana wega tũkagosha ona thaburi ya Forte mũhari wa mbere nginya wa ithano gatwarĩria na njĩra nene irũngo rĩrĩa mbere. Irũngo rĩa kerĩ hena maũndũ mana, mambo ni manne. Ũrĩa mũri haha nĩ ũkũmaigua no mamenye no mataũkwo no menye ũrĩa ũgũikara tondũ gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgũikara thutha-inĩ ũyũ. Na toguo ningĩ nĩ atĩ rĩu ũhoro wa nakinya hau rĩu nĩ gwĩthagathaga nĩgetha tũingĩre irũngo rĩa kerĩ, na irũngo rĩa kerĩ rĩgũkorwo rĩkĩrugũrio nĩ Sam Njogona. Good morning. Good morning Ndungata. Kwerwo atĩa? Ndĩ thayũ biũ. Ona ndirĩ na kaũru ndĩ mwega ĩ. Nĩguo. Na ndakena nĩ gũkuona nĩwe waroka. Ona ndakena mũno makĩria. Nĩguo. Tũtirĩ twacemania ndĩ mwena ũyũ nawe mwena ũcio. Rĩu nĩ twacemania o ũndũ na ihinda rĩaguo. Nĩguo. Rĩu tũtwarane wega, ũtũthomere mohoro, tũhunjie hamwe, tũtungate hamwe, twĩrathimirwo. Oh yes. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ atĩ rĩu nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thinacara cia rũcinĩ gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngunyite ũgeni matemo-inĩ ma mohoro. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ hotorete kũhungura matũra-inĩ na nĩguo kwĩhũrĩra ndebe muoroto-inĩ wa kũrĩmĩra wĩhokeku wayo kũrĩ mũingĩ. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura marĩ hamwe na Minister wa Ũgendi Rebecca Meano maugĩte kũrĩ na mĩhuhu mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩtambio nĩ ang'etheri a thirikari na ũguo kũhĩngĩca mũingĩ na kũmũmenithania na thirikari. Mayanĩte ndeto ĩno marĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Maabitha anene thirikari nĩ mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe thirikari makĩerekeria mbara yao kũrĩ mũng'ethanĩro ũrĩa marauga ũrathoga meciria ma mũingĩ na gũtũma wage kũmenya na kuona tabarĩra iria thirikari ĩrakinyanĩria. Ũkĩte nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna propaganda nyingĩ mũno gũkũ ground, andũ angĩ makiuga nĩo marathikĩrĩria ground, ona ithuĩ nĩ tũkĩte tũmĩigue na nĩ tũraigua maũria ciũria rĩ tukamenya harĩa hena gatithio na ithuĩ rĩ tukamera kĩrĩa twĩkĩte, tondũ mũgĩkũyũ igire atĩrĩrĩ kwaranĩria nĩ gwĩka atĩa nĩ kwendana.
tuonete ati kaingi tondu matioi biu maundu maria marekika thirikari-ini na maria matanyitwo ukona andu marona ta matigirirwo kwoguo ni tuona ni wega na giikaro giki kiuma kia bata muno kanjero na saya teraruta wira aba angona thibitari rirabingirwe riu ni ndoka mutinjurie riu ndi aba Makiaria mucemanio-ini wa muingi tauni-ini ya Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura mari na minister wa ugendi Rebecca Miano maumagaritio ni maabitha angi a thirikari moritie muingi ndugetikire kuhingicwo. Maugite maabitha a thirikari mekuhungura ituri ciothe cia bururi kuonania na gutariria uria thirikari ireka to uria thirikari ya Kenya Kwanza yeranire. Tukiingia hapa juu barabara ni mbaya, tukiingia saidi ya chini barabara ni mbaya. Lakini tunaulizana, je, kwa nini mnakuja wakati mnatuhitaji? Nitutoreta turutete wira ihinda iraya muno ta athuri a cibo tutire ki kana ki twina miaka 14 tutari twaheo itha ki kana ki na no tuthia na mbere kaithue wira turutaga ukoragwo ri witu ithue micii-ini gwitu. Kiuria giakwa ni kia arimu ya university ya magomete thirikari iguteithia atia ciana icio tondu no kurirwo marakiurirwo ni githomo. Turathi Mount Kenya yothe na bururi wothe nigetha tukorwo tukiguithania muturie ciuria na ithu tumucokerie tondu thirikari ino ni ithu twamithurire na gutire hindi ungiuma thirikari uthii ugacarie ingi neno ni yaku. Grifote Inoro FM kuma tauni ya Oljororok guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Kuma kaunti ya Nyandarua tuthie nginyagia kaunti ya Kajiado kurio Kabini na kuria arugamiriri a mathukuru matiganite gicigo-ini bunge gia Kajiado ya Rugongo ni morotete ruhonge rwa kurua na uhuthiri wa dawa cia kulevya guku bururi-ini rwa Nakada makiuga rutikoretwo rukimateithiriria bara-ini ya kurua na dawa cia kulevya mathukuru-ini. Mathingatite anyiti itemi othe kunyitanira hari kurungiriria mitugo ya arutwo na niguo kumakura mutondo-ini wa uhuthiri wa ndugu ici. Alafu watoto wetu wengine ukiwaambia na kuambia tusa mimi hata mkiniwe niache without that one I cannot read. Imagine mwanafunzi amefika mpaka pale anasema bila hiyo hawezi kusoma. Na tukiita watu wanaitwa Nakada wanakuambia linda watoto wenu uko nje pale inatoka waachia serikali. Naomba kwa unyenyekevu kama tunaweza kuwa na a wall ambayo inaweza kuwa erected paka kule, nafikiri itatusaidia hata kukab mambo ya miadarati, mambo ya indiscipline na kadhalika. Pia tunaotea kwamba tuwe na CCTV cameras because this is a big school na tungependa kukab mambo ya discipline, mambo ya miadarati kwa sababu kuna watoto ambao pengine wanajificha kule wakitumia miadarati. Ni riboti ya mwandiki witũ Wacuka wa Kĩaria na nĩ ũratũtirihĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũcemanie wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ
Gĩkĩ ti kĩmenyithia nĩ ũiguano kuma I&M Foundation. Kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Gũtwarithia na mbere ũtarani na gĩthomo. Gũkũria biacara na njĩra ya gũthukĩra gĩthomo. Kũnyitanĩra na matũũra maitũ. Kuma mwaka wa 2020 nĩ tũtĩte kĩranĩro gĩkĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 nĩ tũrerũhia wathi ũyũ. Tondũ mogwati mothe manjagia na ciĩranĩrwo. I&M Foundation, celebrating 5 years of impact, powered by I&M Bank. View sasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM tunyitanire na Jipange na View sasa nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na View sasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairo-inya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyĩrĩ, Karatina, Kĩangai, Kagumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na View sasa. Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru, marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kerĩ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana. Rĩu nĩgetha tũingĩre irũngo rĩa kerĩ rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na mwathani arokũrathima nĩ gũthura Inoro FM na Teresia Nyawĩra ndĩramuona Bushi Mwenekia Mũtũgũ na Nse Munge Gĩthĩnji wa Thumani, na nĩgetha ũtwarane wega tũmanĩrĩrie hamwe na nyina wa Karo wa kũrĩa Mũrang'a. Thengio, asanti sana. Ona mũkũrinũ wa Bobo wa kũrĩa Kĩbathithi Kagani ndakuona.
ona togu evangelist Jehia Bogu wa kuria Kiseria na santi sana na itho wa Mobio gaithike kuria Githeria na no turahoera nyina wa Mobiga yethie na mbere na kumuhutia na guoko gwake gwatha na nigetha ona muhonie na mucokerie riri wa ugima wa mwiri na cio ngumo na ugoci icokerere Mwathani Ngai witu uri oturaga uri otoire no uri oturaga o tene na tene. Amen, amen, amen. Uhoro wana kinya hau ni ati riu ni wega nguririkanie kuria kwa Wigo wi murumbuia muno makiria ni tondu ni gukuona uigiririku no vaciriri ni ndereva thomithie ona ninge ni uraheo cashback wita customer wathie na Wigo na ni undu muhuthu muno makiria ni tondu riu hari ha Play Store kana App Store download app ya Wigo kana tume SMS kiugo Wigo kuri 20425 na nikio ithuothe turetikanirio ndu uyu mwe ati Wigo let's go. Oh yes, na gutangire uguo ingire gukwira Shesheni hakuhena riu na ni ati ni gukwirite mambo ni manne maundu ni maundu mana gwenda twicirie na twicuranie ona twicuranie uhoro wamo na uria tungiteithika na tugunike tungitura o toguo Ngai ekwenda na Ngai eguturirikania na Ngai egutuiguithia na ni wega kuiguithika ni tondu ni kuri uhoro witagwo ihenya inene riunaga gikwa ihatha. Ona he mundu wakinyire handu akiuga hari has no blessing ati ihenya ari winene muno makiria ati ritire kirathimo no ciugo ici no iguteithie muno makiria ucithikiririe wega no ciekirire hena kindu muturire-ini gitagwo ihenya na ihenya andu manatengera na magethukiria maundu andu manatengera na makaragania ndeto andu manatengera kwaria ona gwika maundu magathukia maundu muno makiria ndoka gukwira rucini ruru atiriri hari kills presence ate ihenya fwagu niriheragia gukorwo ho kwa Ngai miturire-ini itu maita maingi ni atiriri ndirenda kuga muru na muhari wa ithe witu muturire-ini uyu ni ukwenda utige guthie ihenya ukagiaga na ihinda ria guthie kahora ukaria na Ngai waku ugeta Mwathani ukamuhoya na nikio mwandiki wa Thaburi ya 46 muhari wa 10 araturirikania ciugo ici cia bata muno ati aratwira atiriri tigani mumenye nenie Ngai ninditugiraga ndurire-ini nditugiraga thi yothe ati tigani mumenye nenie Ngai muru na mwari wa ithe witu ugitengera muno muturire-ini nitwagaga gucemania na gukorwo ho kwa Ngai ni tondu ihenya inene weka maundu na ihenya okorwo ni kuhoya urihoya gofua uthiete kana uthiete ona ringi maundu maya na matondu urenda kumahingia uri mahoya-ini ugathamia meciria maku mahoya-ini ugathie maundu-ini na iundu-ini ona ningi ugatuika mundu mumu kiroho you are spiritually dry induri kindu ngiuma thiini waku kiroho no Ngai aratwariria gatwira uhoro wa gutuika still uhoro wa stillness uhoro wa gutiga tu o hanini na ni atiriri ti negena-ini ti mihango-ini yo ni uria muri o hanini weterere o hanini gukorwo ho kwa Ngai kugia hamwe nawe muru na mwari wa ithe witu kahora mwarimu ini woka muno kahora tu ugie na ihinda ria kwaraniria na Ngai waku na ndukareke ati ukorwo wina maundu maingi na mihango maingi muturire-ini utengeranie na maundu ma muturire uyu ona uriganirwo na ihinda ria kugia na Mwathani uriganirwo kugia na ihinda ria kuhera Mwathani kiugo uriganirwo kwira Ngai ni ubataire no Mwathani ni ngwenda unjikire muru na mwari wa ithe witu ndoka ukwira ati gukuoneka ni tondu wa kwaraniria na Ngai na gutungata Ngai ri ni gugucenjeria muturire ndakwira hari kills presence ukigarura mwena uria ungi ri ni atiriri presence kills hari ati kugia na ihinda ria kwaraniria na Ngai ni kuninaga ihenya na Ngai akonekana ni haria muini akiuga itiga kundwara thivindi no aracece ireke ndithue aria nie ngwikinyira ni wega uririkane kugiaga na ihinda tiga gutengerania no gutengera muno muturire-ini ethaga kahinda tu
ga gwetha Ngai, ga gwetha ũthiũ wa Ngai, ga kũhoya Ngai, kwĩhoera acio angĩ, kũhoera bũrũri, kũhoyanĩra, na ũririkane Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, tiga tu no menye niĩ nĩ niĩ Ngai. Rĩu ũhoro wanakinya hau rĩ, nĩ kũina rwĩmbo rwĩho rũinagwo atĩ hakuhĩ nawe Ngai, niĩ nĩho ngwenda. Wewe haha Jude Maina, hakuniara my God to thee. Karibu na wewe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga ihenya, gĩa tu na kahinda ga kwaranĩria na Ngai, na Ngai nĩ ekuonekana mũtũrĩre-inĩ waku. Kubarikiwa nayo. Day.
hakuhe nawe Ngai niho ngwenda hakuhe makiria. Oh yes, Jude Maina nĩ manati theru twaririkanio ndomwe harĩ Kills Presence. Ihenya inene muno nirigiragia ringi turiganirwo ni kugia na ihinda ria mwathani. Ethaga kahinda ukariaga muri hari mwathani ukaraniria nake. Kana tiguo Ruse Bogwa, ona Nancy Muge ni ndamuona, Piusi Joro wa Gituro, Jessica Wairimo. Asanti sana, ubarikiwe tugithina mbere na kanitha uyu wa Kimurikia Inoro. Ona aria mekuria kwa YouTube akina Kezia Gitao and the rest. Joseph Budego wa kuria Seattle, America, asanti sana. Ona toguo shosho aruhiwe kuria Boston ndakuona. Ona mirego iri wa Kivene mahakue makeria Ngai wakwa. Ona bro matigari urajira kuria Nyeri muri arathime muno makeria. Tugithina mbere na gwethana na mwathani na kwihoka mwathani rugendo-ini. Ona toguo anduro wajogu aroigo na ihenya ria natuma mundu atuhuke. Na Cristiano akabombo Catholic Church makirathimwo muno. Ndagitari Gacoka Kiongo MKU, asanti sana. Tugithina mbere na kanitha uyu wa Kimurikia Inoro, tugithina mbere na kwambararia watheru, tugithina mbere na kwihoka mwathani, tugithina mbere na kwira mwathani nĩ manati theru aturirikane na tuikarage hakuhi nake. Nio tukwenda muno makiria tuhotanire maundu-ini mari mothe na gomane na mabataro maitu. Ajiriko ni Kiriova ndakuona. Ona hena family ya Mose. Mose ni matigitwo ni brother yake. Mose no wakuria kwa bari ya kahindi. Matigitwo ni muthuri ugwitwo Steven Njenga kahindi kana hihia. Ni arikitie kuhurukio ni mwathani. Ona pore sana nginya engineer Mutuota hihia ni anko ya engineer Mutuota. Thengio muno na Ken Muhoro. Ukijira nyumiririe Mose murata waku poreni sana. Ona cio maragerera mahinda marito. Ngai yomiririe family icio na ngoro icio cioritwo ni hinya na amuheage thayo wake maundu-ini mari mothe. Nguririkanie ati riu View Travel ni magwiciritie wega muno. Ririkana turorete holiday-ini. Riu ni kuvangirwo kuria kwenda guthie mukaraniria na View Travel. Ukamera urenda guthie kuna magaguvangira magatigira maundu maku ni marore. Na ni ati kwaniria na View Travel ukumahurira thimu kana mandikire message ya WhatsApp kugera 0703 254 254. Nikio ithuothe turoiga View Travel, your trusted travel partner. Oh yes. Shesheni hakuhe nawe. Undu wa keri uria tukorwo tukirora mahinda-ini maya ni kindu gitagwo hahu kana githagathago kana kuinaina kana gutangika. Na niwe twanatangika ni tutangikaga. Ona ino ndiratangika ona ndi haha, ona ino uratangika na aria angi ni maratangika. By the way ni uwi kindu gitagwo gutangika kiria kieheragia na kiria kiuragaga ni thayo. Mundu ndakoragwo na thayo ni uria thinikire, ni uria atangikire, ni uria arigirwo guguikara atia. Ona no uria tuinaga ati gutire uramenyithanio uria gugaikara thutha-ini gutangika. Na githungu no tuge worry kills peace. Gitangiko kiuragaga thayo. Mundu ugutangika ndakoragwo na thayo, ndakoragwo na gikindirio, ndakoragwo iganire. Akoragwo tu agithinika na akigia na akigiuranio na agithinika mutu akaigua ki na ti na du. Ni uria maundu mamutangire na makamuthenia. Na Paulo akiandikira kanitha wa Filipi thiini wa Filipi ni 4 muhari wa 6 na wa 7. Maandiko ma buku theru ya Ngai moigaga tigagai gwitanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie ni uria ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo thiini wa Kristo Jesu. Turerwo tutige gwitangikaga ni undu uriku kana uriku. Na ni atiriri uhoro wa gutangika ni uri wamenya, uhoro wa guthagathaga ni uri wamenya. Mundu akoragwo agitikia thina ucio naguo handu ha gwitikia Ngai. Itikia Ngai utigane na thina. Na ni atiriri githagathago ri kininaga gikeno
ona ningĩ gĩkagirĩrĩria mũndũ agĩe na thayũ. Na hĩndĩ ĩrĩa watangĩka, na hĩndĩ ĩrĩa wathĩna, na rĩrĩa kwaritũha mũno makĩria, we ũkoragwo ugĩte we nĩwe gwĩkuĩra mũrigo, ndũrabatara Ngai handũ, ndũrabatara gũteithio nĩ Mwathani, rĩu agagĩkuĩra mũrigo agagũikarĩra mũno makĩria. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, handũ ha gwĩciria mũno, hoya mũno, hoya Ngai, hoya anama. Ona hĩndĩ yothe waigua wagĩa na meciria ma gũthĩnĩka na gũtangĩka-rĩ, hoya Ngai akũhe ũhoro wa meciria ma kũmwĩhoka mũno makĩria. No menye God's got this. Ngai hau na nĩegũkũrũmbũiya, nĩwe ũkuhĩra. Na nĩ atĩrĩrĩ, thayũ ti kuga atĩ mũndũ ena thayũ atĩ gũtirĩ na maũndũ marathi na mbere maritũ. Atĩ mũndũ ena thayũ ti kuga atĩ mũndũ ũcio atĩ gũtirĩ na ithagathago, gũtirĩ na maũndũ mamũritũhĩire, gũtirĩ na ihuũkanio. No nĩ atĩrĩrĩ, thayũ-rĩ nĩ gũkorwo ho kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kĩhuhũkanio-inĩ. Ririkana ibuku rĩa Mariko 4:35, Jesu na arutwo ake magĩkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na ũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno makĩria. Na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, tondũ tũiga worry kills peace, gũtangĩka kũragaga thayũ. Ngwenda ngũririkania atĩrĩrĩ, naguo thayũ wagĩa naguo-rĩ, thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ-rĩ, ũrĩa ũikaragia ngoro citũ na gwĩciria gwitũ nakuo-rĩ, thayũ ũcio wagĩa naguo nĩguo ũragaga gũtangĩka. So peace kills worry. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, agĩtangĩka nĩkĩ? Na twĩna Ngai ũhotanagĩra andũ ake, twĩna Ngai ũrũmbũyagia andũ ake, twĩna Ngai ũnyamarũraga andũ ake. Reka tũmwĩre atũrehere thayũ. Ũyũ nĩ Magishi, Mbũgua Njagi, Honorable Chege Ng'ang'a, Philip Kamawa Zima na jeshi othe ya One Can Stage na jeshi othe ya Nduthi wasalimike. Hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo wakwa, ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara, ndatungũmanio eroi mũkĩnjoe igũrũ ũkĩndayaya. Ndaninaga nduma ya ũtukũ, kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha, no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa, ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Kirabu yakwo kĩmĩcora, nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere, ndio werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ morage, na mahonokio ndĩ mũndũ tarĩ angĩ ndomirwo, narĩo mba ihũthũ. Ndaninaga nduma ya ũtukũ, kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha, no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa, ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Thabibũ ciaku cingĩũmacia, ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana, kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga niĩ na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe. Ndaninaga nduma ya ũtukũ, kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha, no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa, ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia, ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku, ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene, mũnyamarũrire ũtharĩ we nyenda tu, ũndirĩre ũthiũ. Ndaninaga nduma ya ũtukũ, kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha, no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa, ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Andũ magĩcokanĩrĩra
Ndire cira na mahetia Ndekirĩro kino ngĩtĩta mũcemanio Ũrĩkie na ningĩ gũthaitha tondũ ndingĩ tũro tarĩho Ndaninaga nduma yo tuko Ngare yo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha No wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha Ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩatũme ndĩng'aũrĩre Thegio Magishi, Mwarimu Jagon. Asante sana. Mwarimu Jagon yuko no abaniriria nani turarora miena yeri. Tareu round ya mbere tugire Harry Kills presence. Mundu atengera na nyuka muno wakaga ukorwo ho na akiona hinya wa Ngai. Na nikio tugire atiriri presence kills Harry. Na nikio wake ri twiga atiriri war kills peace. Igitangiko kinina gathayo. No naguo on the flip side ni atiriri peace kills war. Nejore uno anyita. Ati naguo thayo uragaga githagathago na gitangiko na guthinika. Oh yes. Na gutangiri uguo igire gukwira. Ndiakiona ona mundu gwetwo Dondo andu akuria muruka asante sana. Ona toguo mheshimiwa Wanyoike Wanango ni ndamuona thegio muno makiria. Fred Kinyozi asante sana. Ona kanitha wothe wa PCA andu arumo muthe ni health Sunday ni mukigena kimia kiega mugithaitira maundu makonie ugima mwega wa mwiri. Ona muno makiria ona kuririkana ona kurumirira na muno na kuhonio gwata nginya mehia na kumbura tatira ni hende ngumbura mutonyi we ndonyi kwarwa atia kwanyu andu maroiga atia guikaire atia gutari atia maundu marathi atia na by the way ririkana tuguthi na mbere na kuhoya ni tuguthi na mbere na kuhoya koguo tume request cia kushia mahoya kugera SMS ya 22989 kuria kwa X ni ati noroke kana at muturu wa moiro ona toguo ningi kuria kwa YouTube tu live ya Inoro FM ona toguo ningi ora we diaspora tuko pamoja tutwana wega ikinya gwa ikinya na maundu maitu magire na tuthi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani rugendo-ine na maundu-ine mari mothe na tumumenye wega ona hatari nganja. Undu wa gatatu muturire-ini uyu ubatie kumenya na ni makoragwo kuo na andu ni makoragwo naguo ni kindu gitagwo nganja. Nganja ni kiciekaga nganja undu uria ciekaga doubt kills faith. Nganja ni kuraga na ni kunina ininaga witikio. Mundu akagia na nganja biu agathanganiria gatagati-ini akarigwo ni ndore na guku ni thie na guku ni njikare na guku ni njikio ni njike atia. Mundu agataganiria na ni atiriri maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ugikari no muhaka ote nganja no muhaka weherie nganja no muhaka onine nganja no muhaka nganja cithie kando na nigetha undu uria uretikia undu uria wirigireire undu uria bangite nigetha ukinyanire oho wega. Ugithoma ibuku ria Jakubu nirio James Jakubu murango wa mbere muhari wa 6 indi ni ahoe etikitie ateguthangania ona atia nigukorwo mundu uria uthanganagia ahana ta ikumbi ria iria-ini riria inene riria ritwariragirerio ni ruhuho rika rugarugio atiriri kweheria mathangania ona hero bathina mathangania mashaitani tweheria mathangania muturire-ini no ririkane mathangania ni maoragaga witikio. Doubt kills faith. Ni tondu mathangania ni kuhera mahehagirira mundu ndungihota ndungika gutingihoteka gutingikinyanira gutingihoteka uguo ona Ngai ndegugwikira wi mwihia muno na maundu mangi maingi na matuhu mangi maingi. Mathangania maheharagirira mundu no witikio ri uria wikaga ni atiriri ugaga atiri ona korwo ndirona ri undu ucio ni ukuhanika. Even if I can see it shall happen, it's gonna happen. Undu ucio ni ukuhanika. Ngai ni egwika, Ngai ni ekukinyia na ni atiriri hindi ria warekereria nganja cingihe muno muturire-ini waku ri witikio naguo ri ni kuhuruka uhurukaga ugakua ugathira uhoro wa gwitikia. Ndoka gukwira atiriri huniriria witikio waku na njira
ya kuigua kiugo kia Ngai otoria Roma 10:17 yugaga ikirira kiugo kia Ngai ebuku ya Ngai ne theru ne manati theru kiugo giaku Ngai gituraga na hinya nikio gitongoragia aria metikitie withiururukirie netikia aria maragia uhoro wa gwikirwo uhoro wa gukinyanira uhoro wa muoyo tigana na ndo makura ndungihota tigana na migambo iria kwiraga ndungikinyaniria ndungihota Samaka twiragwo ni maandiko githoma Mathayo 17 muhari wa 20 twikona bitikio munini ta mbegu ya karatari. You gonna tell this mountain ukuruke kerema oi Ngai arotuteithia tunine ngaja Ngai arotuteithia tugie na witikio ndoka gukwira atiriri doubt kills faith ngaja ni ininaga witikio naguo wagia na witikio ri guthiaga atia witikio naguo uninaga ngaja igathira. Faith kills doubt. Etekia Ngai biu eheria ngaja ndugathanganirie ndugakorwo niwe wainirwo agarurukio thena ria matithagia igutire ndi makagaruge ndugakorwo wi umwe wao wagia ngaja ukoraga witikio wetekia ukoraga ngaja na ndona Ben Kania ruwa faraniki rigatwa muamuno. Thank you for your support. Ben Kania une matigitwo ni mamu wao ona sare ndathiete macaka kuria kwa hari ya thogoto kuria faraniki Ngai amuhe thau na thina bena kumumireria maundu-ini mari mothe uyu murata wakwa kama ukarongo nini gutire kirima tweheria ngaja hakuna murima there is no mountain that we can't conquer. Oh yes. Mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika gikaira Jesu agitwika wakwa gutire kirima itangiambata ndari kirima-ini mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika gikaira Jesu agitwika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutane guka agitwike wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutane guka agitwike wakwa gutire kirima itangiambata ndari kirima-ini mathina maingi ona maithori ngiaga wa gwika gikaira Jesu agitwika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ungimeta agioka agitwika wakwa gutire kirima itangiambata Jesu niwe ngo yakwa uturire-ini wakwa irino ngenjuthireirie tigowe mwathi wakwa Jesu niwe ngo yakwa uturire-ini wakwa irino ngenjuthireirie tigowe mwathi wakwa riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya vaundirikanaga shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya vaundirikanaga shetani aconokage irima cianeneha na mikuru ingi iria watingitigira tondu wi hamwe nani irima cianeneha na mikuru ingi
irio gwatingetigera tondu ndi hamwe na we riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya faundirikanaga Shetani aconokaga riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya faundirikanaga Shetani aconokaga riria mirimo yangomera nindakuhoya faundirikanaga Shetani aconokaga biashara ciakwa ciakwama nindakuhoya faundirikanaga Shetani aconokaga familia yakwa yagia thina nindakuhoya faundirikanaga Shetani aconokaga nawe na mathina maingi nindakuhoya faundirikanaga Shetani aconokaga iyo nawe uri uratigirwo ira nindakuhoya faundiri otinie Shetani aconokaga riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya faundirikanaga Shetani aconokaga biashara ciakwama ndakuhoya faundirikanaga Shetani aconokaga uria urorete gutaho nindakuhoya faundirikanaga Shetani aconokaga uria utigitwo ni andu ao nindakuhoya faundirikanaga Shetani aconokaga uria utiganirio ni arata nindakuhoya faundirikanaga Shetani aconokaga riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya faundirikanaga Shetani aconokaga Shetani aconokaga Shetani aconoka. Thank you Kamau Karongo. Nima natitherũ gũtirĩ kĩrĩma itakĩambata ũrĩa njũĩ niĩ twĩna Jesu na Jesu nĩwe ngo yakwa. Mweci Jeremia Themendo aka Mofa yageithanĩria kũrĩa Kayore Central. Asanti sana. Ona iri mwaka gone ndamwona na Jeff Muna Promise. Asanti sana. Ranjiro na kiari mitambo-ini ona Sharo wa Nyarivo thengio muno makiria. Ranjira ya IPC Central Western na Archdiocese marathoma Gagarithi Nyeri Thanksgiving ya Bishop wa Ng'ombe. Cio nĩ Sharo wa Nyarivo thengio muno makiria. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ. Ona nĩ ndona Samuel Owena KJ rageithia Reverend Daniel Kamite na family yake, Reverend JK Eriruta, Elder Simon Kimori, Mũinjilisti wa Chania Parish Elder Moses Wadwe, Mama Owen aka Shosho Debbie thengio muno. Peter G Karaoke, your mom Rebecca Arikasuku arathimwo muno. Pius wa Joro Mwagĩturo wa njĩra kũrĩa Umoja tena Estate. Asanti sana. Ũrathimwo nĩ Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha Mũhothres Gĩathires Gĩcunjĩres Mehiares Mategares irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na hatirĩ nganja na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũtanaigua ũndũ wa kana na wa mũthia ngwĩrire mambo ni manine. Wĩgethwa ritake ũkwari ndungata mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda na mamwe mamarĩa tũrakũharĩria ithaa rĩkĩhanda. Sam Njuguna nĩ ũkorwo agĩũka mĩtambo-inĩ nĩ atĩ atongoria thirikari kwambĩka icera icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũhũrĩra Delta virus ũthii wa na mbere. Nĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ makaya ma arutwo na aciari kũrũmĩra mĩgomo ya arutani mathukuru-inĩ ma university. Na mũingĩ wa bũrũri wa Cameroon ũraroka irebe-inĩ ũmũthĩ gũthura mũtongoria wa bũrũri. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda na Sam Njuguna.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ni natuthiete wega na mbere na tugatwarana wega na maundu magoka mari mega muno makiria. Ni ati riu undu wa kana na wa muthia gwire mambo ni manne. Ni ati ego kills love. Ego by the way ni mwitio, ni mundu ndangirika, ni mundu ndangitaro, mundu ndangiguithio, ona mundu ndahekaga uhoro, na mwitio ni uragaga wendo, ni weheragia wendo. Na nikio Paulo akiandikira Korintho araturirikania thini wa marua ma mbere ma Paulo kuria Korintho 13 muhari wa 4 na muhari wa 5. Wendani ri ni gukiranirio kiranagiriria na ni utuganaga, ningi wendani nduri uiru, wendani ndwigathaga kururera hau, wendani ndwigathaga na nduri mwitio. Wendani ndwigathaga na nduri mwitio na nduri ruturiko. Kuri andu maturikire guturika biu. Ni tondu mundu agia na mwitio akaga thingo, no wendo ni uthondekaga ndaraca andu makaiguithania totoria mwathani acokirie iguano wake na mundu haria mugunda-ini wa Edeni. Kuma mugunda wa Edeni nyoka na mundu makiingatwo, tigane Ngai waiguire tha, Jesu agikua acokie mundu mugunda-ini. Ugatagate ka maundu macio mothe ni atiriri, mwitio ni utumaga mundu ige we nio right, ndangirika. No wendo ugaga atiri, let's make it right, reke tuiguithanie, reke tuthondeke maundu. Na ni atiriri, Jakubu ngithoma Jakubu 3, Ngai ni athuire andu aria eti, no ni aheaga wega wake kuri aria menyihagia. Muru na mwaru wa ithe witu, we mucie-ini, we wira-ini, kihiko-ini, urata-ini, eheria mwitio. Heraga na ihenya muno toria kwahoteka. Ohanagira utekwenda kekana ki. Na ni atiriri, kionereria kinene kia wendo ri ni kwinyihia. Angikorwo mwitio ni uragaga wendo ri, tamakana guo wendo ri ni uragaga mwitio. Muru na mwari wa ithe witu, twareka wendo wake yukare ngoro-ini citu, mwitio gakua. Twareka witikio kure muturire-ini witu, nganja igathira. Twareka thayo thamake miturire-ini itu, gutangika gukora. Na twatura twethaga Ngai na tumuhoyaga na tumumathaga, ihenya inene ria kwanyukania na maundu ma muturire rigakinya muthia. Mwathani arotuteithia na arotuiguira tha matuko maya turi na riu turatura na tugitura, in Jesus name. Vita mu Ngai mundu eteaga naki, hotiga kumirania ngoro na Ngai uria ukamuherithia arikia kuma thinu etaturagwo, kana muhe muoyo wa tene na tene arikia kuma thinu etaturagwo. What?
Mundu etiaga na kio tiga kumirania ngoro na Ngai uria kamuherithia amwe wa gutũrarikia kuma thĩ ĩno ĩtatũra woka na muherithie nĩ waganu wake. Mwathani arotuteithia muno makiria na nigetha tutũre wega twethage Mwathani twagũtengeranagia na mũtũrĩre, ona ningĩ tweherie nganja tũmathanie na wĩtĩkio, ona toguo ningĩ rĩngĩ na rĩngĩ tweherie gĩtangĩko na mĩtangĩko, twĩhumbe nguo ya thayũ, na toguo ningĩ nĩ atĩ tumenye mwĩtĩo nĩ ũragaga kĩndũ gĩtagwo wendo, na nĩma na titherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Morris Kĩaithekio mũno na Jimwaka Hedimeni na Jane Wanjiro. Asante sana, God bless you. Tugithie na mbere. Asante sana hata kwa kudojo. Dojo kabisa. Na nigetha maũndũ magirire kwagĩra kwa sababu sa God ni mjamo. Na kũrikania Inooro FM tuitani na jipange na view sasa. Tũrakorera mũgithi mũnene wa Inooro na jipange na view sasa. Nĩ gũcemania na gũtugana kĩmanjĩka kĩa mbeca bari ngiri 50 ngiri 500 milioni 2 na mũgithi ũkahũrwo Shavi mũthenya wa Jumatano mweri 15 nginya Jumamothi mweri 18 mweri ũyũ. Tariki 15 ũkambĩrĩria flyover Jabi-inĩ, Engineer, Mawingu, Meharati, Wanjohi, Orokarau na Nyahururu. Mweri 16 Nyahururu, Kĩamaina, Mairisaba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Mũthengera, Karandi, Tandari, Kinamba, Superior, Morani, Rumuruti, Oljabeti na Nyahururu. Tariki 17 Mairo Inya nĩ gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kĩawara na Rumoro na Nyuki, Shaka, Muigana, Nyeri. Tariki 18 Nyeri, Karatina, Kĩangai, Kagumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Guruvani, Makutano moja kwa moja nginya huko Nairobi. Robaro Kandigithio ni Tony Young na Joyce wa Mama no Shokio Shamania na Memeleke Inooro FM. Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwarimu Mushwe, Karubo Mokorino, Jonato na Kemiti wa Gitau. Ndũkana gĩtigwo na thutha. Maũndũ nĩ mega mũno tũkũharĩria huko ceceni hakuhĩ nawe. Thengio mũno makĩria Jane Morani akina Joyce Maina. Na by the way thi nambe na gũtũma request cia mahoya nĩ tũkũhoya tũkĩrũga irũngo rĩngĩ na kinya kũrĩa kwa YouTube twĩ live. Asante sana, God bless you. DJ Maki George Musapere Inda amekamisa amedojo ako inadi area. George in the mix.
finest DJ Mac George Msapiri. Yes, na gutangire uguo igire gukwira thegio DJ Mac George Musapiri ru turethagathaga tuigire irongo ria gatatu ni tukuhoya ni tukuigua ciraki Bereo Sam Njuguna tuthomere mohoro mainoro rucini mathaa imwe na njira ndaya. Karibu sana once again Sam Njuguna. Asante sana Dugata. Kwerwo atia ndithayo biu niguo ni watutwarithia wega muno makiria. Amen. Orani ndirio mwena no ndiragithi na mbere na gukirathimirwa. Amina. Ni ngatho muno makiria ni ndaigua o maundu maigana macio mana niguo mari wakorwo gituhunjiria niguo na karia gakorwo gakihutia muno ri ni wakorwo gikiuga ati gutangika kuraga gathayo niguo na riria wagikorwo na thayo ri niguo ugakikorwo gikiuraga gutangika ini kaure atigo gitutindika. Amina thegio karibu. Asante sana Sam Njuguna no ratuthomera mohoro mainoro rucini ni thaa imwe. Karibu amenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro rucini. Atongoria thirikari ya Kenya Kwanza kwambika icera icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũhũrĩra ndebe tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ tũkũmũrĩka makaya ma arutwo na aciari kũrũmĩrĩra mĩgomo ya arutani mathukuru-inĩ ma thekondarĩ na mũingĩ bũrũri-inĩ wa Cameroon ũraroka irebe-inĩ gũthura mũtongoria wa bũrũri. It is apparent that in the last 8 months alone, the government of Kenya borrowed 1 trillion Kenya shillings. 8 months alone. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM ni mwihoko wakwa ni urikitie kwarahuka thayo ni rucini rwega rwa muthenya wa kiumia tariki 12 mweri wa 10 na ndagiuka nigetha ngikumenyithie maria tukumathire metha-ini itu ya mohoro nie njitagwo Sam Njuguna. Tugikiambiriria ni ati atongoria a kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩte thirikari gũkorwo ĩkĩhanyũka gũtuithania gĩthagathago kĩa mũgomo wa arutani mathukuru ma university iria cia mũingĩ na ũrĩa ũraingĩra kiumia gĩa kana kĩrũmanĩrĩrio. Mugomo ũyũ ũcũngĩrĩirie mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ maya gũtharara, arutani aya makiumanĩria ngoro na thirikari kũrĩa makinyĩrĩirie no nginyagia marĩhwo mũigana wa ciringi bilioni 7.9 mbere ya makorwo mahũndũkĩte irathi-inĩ. Ĩndĩ nayo thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyĩrĩria bata wa arutani aya kũhũndũka irathi-inĩ amu igoti nĩ rĩrĩga gũteanĩria igũrũ rĩgiĩ mugomo ũyũ. Namba nene ya arutwo rĩu mathukuru-inĩ maya macũngĩrĩirio nĩ kũhũndũka na mũciĩ magĩthingata thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno. Mwandĩki witũ mwena wa Moro kaunti ya Nakuru Joel Kimani wa Njuguna no ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Ciumia ithatũ rĩu ikĩinĩkĩrĩra arutani a mayunivasĩtĩ ma mũingĩ mathiĩte na mbere na kwĩrũma kĩni magĩkinyĩrĩria kwaga gũcokereria wĩra-inĩ wao nginyagia thirikari ĩmarĩhe mathirĩ marĩa ĩrĩ namo marĩa marakinyĩria makĩria ma ciringi bilioni 7. Pesa ikiingilia kwa akaunti yetu tingling bank alert we can reconsider, but before bank alert prepare for a long strike. Nĩ mũgomo ũrĩa ũtigĩte mathomo mayunivasĩtĩ-inĩ ma mũingĩ mathararĩte. Rĩu atongoria a kanitha mwena wa Moro makĩenda kĩhonia kĩa naihenya gĩkorwo gĩgĩethwo. Gĩtagwo mũtungatĩri Mwanĩki na ndungata na kanitha wa Kenya Assembly of God kũrĩa Kiambu, na kĩeha kĩrĩa gĩkwo thĩinĩ wa bũrũri nĩ tondũ arutwo aingĩ nĩ macokete mĩciĩ-inĩ na makagĩa na kĩeha kĩingĩ nĩ tondũ matirathi na mbere na gĩthomo. Ũguo tũngĩhoya thirikari ĩũke ĩcobu ũndũ ũyũ na kũrĩha arutani mbeca ciao. Gĩtagwo mũtungatĩri Maina Kawe na ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God Moro. Ithuĩ
ndita tungatiri na ndiri umwe wari ngoretwo na arutwo acio na arutwo acio mokite makora aciari na aciari icio ni wacirika aitu ni turona ni kuhinyirikite muno tondu o muthenya mahoya maria maingi turahoya ni ma mathina ma thukuru na uria ciana cihinyirikite tondu ciana itire na thayu. Macakaite witangi wa kigina kia muingi kuma kuri thirikari o riri motungata mabata thirikari-ini ta githomo na ugima wa mwiri mathiete na mbere na gutharara. Riu maundu maria turona mbere o muthenya mbeca ciratwara turaigua andu maraheo ngiri no arutani no mae ku understand ukirwo gutire mbia anieti kwi mbeca irahuthirwo na njira iria tagiriire uguo tukahoya muno thirikari ikaraithi na arutani. Maya magithiaga na mbere minister wa githomo bururi-ini Julius Migos Ogamba augite ni kuri na miario irathie na mbere gatagati-ini ka arutani acio rondu mwe na kamiti ya guthurima mishara SRC niguo gwetha kihonia kia mugomo uyu narua o ta uria kwahotekeka. So as we speak, negotiations are going on and we think that we'll be able to resolve that matter. I can't give you timelines as we speak, but we've encouraged them to advise their members to go back to class because now we are talking and we are looking at the figures. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nao arutani thukuru-inĩ cia ngathi ya junior secondary kana nicio JSS ni makinyĩrĩirie bata wa gukorwo makiheo wiyathi wa kwĩrũgamĩrĩra kumana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia mũthingi. Maugĩte mathomo ma ngathi ya JSS matihanaine na mathomo marĩa marĩ thukuru-inĩ cia mũthingi orona kana mathomo ma thukuru cia secondary ya ngathi ya igũrũ. Marutĩte mũkana wa kũgomera kũrũgamĩrĩra igeranio orona kana kũmaka igeranio icio wona mateta mao maga gũthikĩrĩrio. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ gũkũ kaunti ya Nairobi Jathan Kamau. Rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo bũrũri-inĩ nĩguo CBE kwĩna ngathĩ inya cia gĩthomo iria nĩ 2, 6, 3, 3. Kuona arutani aingĩ a cukuru cia mũthingi aingĩ makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya KNUT nao secondary KUPPET na university UASU, rĩu JSS marenda marutwo kuma ũrũgamĩrĩri wa cukuru cia mũthingi. Miaka 3 kuma rĩrĩa junior school yambĩrĩirie tũtirĩ tuona junior school ĩrũgamĩtie, yathire ĩgĩtonyanio hamwe na primary school. Ũguo tiguo CBE work frame yugĩte atĩ junior school ndifate ukorwo ithukuru kado ndinyitane na primary school na ndifate kunyitana na senior secondary, tufate ukorwo tu junior school on its own iratuiga hamwe na andwa primary school. Ningĩ marenda mbeca iria thirikari itumaga macukuru-inĩ icio amũranio na cia cukuru cia mũthingi hamwe na arutani makĩria mandĩkwo wĩra. Junior school ona citikoragwo na laboratory, gutikoragwo na lab icio gutire, koguo ciana ici kuma rĩrĩa ciambirie guthoma ta ici cia grade 9 ona ikoratuĩka nĩ gwĩka practical thĩinĩ wa kĩgeranio kĩa mũico, ona tie practical icio magekĩra kwa ni mageka. Divorce ourselves from the HOIs, administrative autonomy. We want financial autonomy. Yes. The capitation that is coming to the moguls should be used for moguls by the moguls of the moguls and for the students who are being taught by the moguls. Ni ati nginya arimu aria turathomithia ku junior school tutikoragwo tuiganite, turi anini muno tondu matutaranagia hamwe na aria primary school. Gikundi gĩa ũtetera ihooto cia arutani a cukuru cia secondary KUPPET kũhĩtũkĩra maikarĩte wa Boko Milemba manjete baru mendekithia marutani ya JSS gũkũ nayo ngwatanĩro ya KNUT makĩregana namo. Today we have the challenge of the JSS demanding the autonomy as much as they demand for the autonomy. We have heard you and we have taken the steps of writing to the commission so that we can have a discussion with the government so that matter can be brought on table for discussion. Arutani ya JSS marauga wona thirikari yarega kũigua mateta na mendekithia mao. If we are not given the autonomy before the term ends, we are not going for marking. Remember, we are the pioneers of the JSS, and we are the only people trained to mark the coming JSS exam for the. If you don't give us the autonomy, we are not going to mark. Come next year, we are going to hit the roads again. We are going to paralyze learning. We are going to paralyze everything in the JSS. Gary Fortara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jathan Kamau.
Nao aciari kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmathingatĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩhĩka gũtheria ciĩgiĩ mathukuru kana mathukuru ma maigĩrĩra, matarĩirie gũkorwo kuo kwa mathukuru maya nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhe mweke ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Riboti ya ica ikuhĩ kuma kũrĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩyo ĩrĩga kũhithũria kũrĩ na mathukuru ma ngungo matanyihĩire 50,000. Mwandĩki witũ kaunti ya Kirinyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. We are expecting a huge reduction in the number of students by about 5 to 10%. And we're also expecting a huge reduction in the number of schools. Ni mwandiki mukaru ministry ya githomo akiuga thirikari nĩ ithiĩte na mbere na kuiga mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kuvurana macukuru ma maigĩrĩra. Ũũ nĩ thutha wa mũthũrimi wa mathabu bũrũri-inĩ kuga nĩ gũkoretwo kwĩna makĩria ya thukuru 50 ikoretwo ikĩvũthĩra mbeca cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mũingĩ ũrĩ na cira nyingĩ. Kwĩna thukuru cia ghosti na ũndũ ũcio nĩ tũrakarĩtie mũno, koguo matigatwĩre ũhoro wa cukuru cia ghosti nĩ moe mbeca kũrĩa maigĩte. Ghost school cia maigĩrĩra nĩgetha mbeca ciatũmwa tũreciria mbeca icu maracoka gũtũma ghost school icu nĩcio maracoka gwĩtanĩra kũrĩa State House. Ndagĩka ĩyo maragĩra university tĩndĩbu saa ĩtĩraruta wĩra, andũ gũkũ no gũkua marakua nĩ thĩna. Mũthũrimi wa mathabu nĩ waraugire ũguo na no nginya akorwo nĩ ũĩ. No mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩũria ciũria nyingĩ kana thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmenya nĩ gũkoretwo kwĩna macukuru ma maigĩrĩra o hamwe na arutwo a maigĩrĩra. Ũũ nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. We are currently going through a digitization process to make sure that we clean up. We are informed that there are ghost schools, there are ghost students, there is a ghost everywhere. So we have agreed that we need to remove the ghosts. Mwingine ugite kwina bata thirikari ikorwo igitariria kure mbeca ici ikoretwo igithie. Waziri wa kiria wa mathomo arauga ageria kufuatilizie ndarenda kuheana uhoro wa makanani ma ndita agitangathite ko ni aramenya ghost arake kwaria auge nino riu ciana citu ni cirorira tukona undu ucio umenye wambaragiria kuma he president kairokire bingo ya kiria metwe capitation maratuthiurukirio uguo kwina ghost ne mareka ne marana raisi mamenya nere ko ghost ne kwete ghost ye tamwetia thira aria matari ghost ne mabembesa matina heyo next year twambiririe kwina balance arimo matemabe aria andu ara ma contract ama supply ya gacukuru mabuku na andu ureciria mbeca yao ikumago. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene ĩkiuga thirikari ĩkoretwo ĩkiungumania kũvĩtũkĩra ministry ya gĩthomo. Ũũ nĩ Justin Muturi akĩaria mũthenya wa ira mwena wa makutano. Pesa ya elimu inachukuliwa inalipwa kwa mashule zenye haziko. Ukiuliza Ruto swali hilo, wewe ni mtu wa kupelekwa jela, utashtakiwa na terrorism. Umeuliza pesa hii imelipwa, hizi shule 50 zimeonekana kwamba haziko. Mahospitali kule zimeonekana zimelipwa pesa na ni nyinyi mmechangia hiyo pesa. Hata hizo za capitation ni ile kodi mnalipa. Giriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, Gitago Johnson Mũrĩithi. Get it from me, there will be no learning in public universities in Kenya. Tũrĩ arakaru mũno mũthenya wa ũmũthĩ, arutani aitũ nĩ magomete, twĩ wiki ya kana rĩu magomete, nĩ mbeca matarĩ mararĩhwo. Tũtirenda ũndũ ũngĩ, tũrenda marĩhwo tũcoke cukuru. We'll only go back when the 3 demands are met. The Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. Kĩũria gĩakwa nĩ kũria atĩrĩrĩ, arĩa makĩrĩhĩte mwaka mũgima rĩ na nĩ marĩkirie kwĩrwo rĩ matirĩcokaga gũkorwo makĩrĩhio rĩ, gũgũthiĩ atĩ na nĩ marĩkĩtie kũrĩha thĩinĩ wa SHA. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ mĩgomo ya arutani mathukuru-inĩ ma thekondarĩ, thirikari ya Kenya Kwanza rĩu nayo nĩ ĩhotorete gũkorwo ĩkĩhungura matũũra-inĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhũrĩra ndebe muoroto-inĩ wa kũrĩmĩra wĩhokeku wayo kũrĩ mũingĩ. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra marĩ hamwe na minista wa ũgendi Rebecca Miano maugĩte nĩ gũkoretwo na mĩhuhu mĩingĩ ĩratambio nĩ ang'etheri a thirikari na ũguo kũhĩngĩca mũingĩ na kũmamenithania na thirikari. Mayanĩte ndeto ĩno marĩ gĩcigo-inĩ bunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Maabitha anene thirikari nĩ mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe thirikari makĩerekeria mbara yao kũrĩ mũng'ethanĩro ũrĩa marauga ũrathoga meciria ma mũingĩ na gũtũma wage kũmenya na kuona tabarĩra iria thirikari ĩrakinyanĩria. Ũkĩte nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna propaganda nyingĩ mũno gũkũ ground, andũ angĩ makiuga nĩo marathikĩrĩria ground, ona ithuĩ nĩ tũkĩte tũmĩigue na nĩ tũraigua
maoria ciuria ri tukamenya haria hena gatithio na ithuĩ ri tukamera kiria twikite tondu mugiko igire atiriri kwarania ni gwika atia ni kwendana tuonete ati kaingi tondu matioi biu maundu maria marekika thirikari-ini na maria matanyitwo ukona andu marona ta matigirirwo kwoguo ni tuona ni wega na giikaro giki kiuma kia bata muno kanjero na saya teraruta wira aba angona thibitari rirabingirwe riu ni ndoka mutinjurie riu ndi aba Makiaria mucemanio-ini wa muingi tauni-ini ya Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua mwaria wa thirikari Isaac Mwaura mari na minister wa ugendi Rebecca Miano maumagaritio ni maabitha angi a thirikari moritie muingi ndugetikire kuhingicwo maugite maabitha a thirikari mekuhungura ituri ciothe cia bururi kuonania na gutariria uria thirikari ireka to uria thirikari ya Kenya Kwanza yeranire. Tukiingia hapa juu barabara ni mbaya, tukiingia saidi ya chini barabara ni mbaya. Lakini tunaulizana, je, kwa nini mnakuja wakati mnatuhitaji? Ni tutoreta turutete wira ihinda iraya muno ta athuri a cibo tutire ki kana ki twina miaka 14 tutari twaheo itha ki kana ki na no tuthia na mbere kaithue wira turutaga ukoragwo ri witu ithue micini gwitu. Kiuria giakwa ni kia arimu ya university ya magomete thirikari iguteithia atia ciana icio tondu no kurirwo marakiurirwo ni githomo. Turathi Mount Kenya yothe na bururi wothe nigetha tukorwo tukiguithania muturie ciuria na ithu tumucokerie tondu thirikari eno ni ithu twamithurire na gutire hindi ungiuma thirikari uthi ugacarie ingi neno ni yaku. Grifote Inoro FM kuma tauni ya Oljororok guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Nao arũgamĩrĩria mathukuru matiganĩte gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado ya rũgongo kũrĩa Kabine nĩ morotete rũhonge rwa kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ NACADA makiuga rũtikoretwo rũkĩmateithĩrĩria mbara-inĩ ya kũrũa na ndawa cia kũrebia mathukuru-inĩ. Mathingatĩte anyiti itemi othe kũnyitanĩra harĩ kũrũngĩrĩria mĩtugo ya ciana na nĩguo kũmakũra kuma mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndũgũgio ici. Alafu watoto wetu wengine ukiwaambia na kuambia tusa mimi hata mkiniwe niache without that one I cannot read. Imagine mwanafunzi amefika mpaka pale anasema bila hiyo hawezi kusoma. Na tukiita watu wanaitwa NACADA wanakuambia linda watoto wenu huko nje pale inatoka waachia serikali. Naomba kwa unyenyekevu kama tunaweza kuwa na a wall ambayo inaweza kuwa erected mpaka kule, nafikiri itatusaidia hata kukabu mambo ya miadarati, mambo ya indiscipline na kadhalika. Pia tunaotea kwamba tuwe na CCTV cameras because this is a big school na tungependa kukabu mambo ya discipline, mambo ya miadarati kwa sababu kuna watoto ambao pengine wanajificha kule wakitumia miadarati. Inoro Roshini. Muthia tutirihire nja wa bũrũri kũrĩa aikia a kura bũrũri-inĩ wa Cameroon mararoka kũrika irebe-inĩ gĩthurano kĩa mũtongoria wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri ũcio Paul Biya na ũrĩa no ũkũrũ wa mĩaka 92 nĩ gatagatĩ-inĩ ka ahĩtahĩtanĩri 12 na arĩa maranyotera gĩturwa kĩu kũrĩa president ũyũ aratanya kũiyũkia ikereka rĩa kanana rĩa wathani na kũrĩa akoretwo arĩ wathani-inĩ bũrũri-inĩ ũcio kuma mwaka-inĩ wa 1982. Biya arũgamĩte na kĩama kĩa RDPC na amwe nangĩ maranyotera gĩturwa kĩu nĩ Akere Muna na ũrĩa no ũkũrũ wa mĩaka 73 na arũgamĩte na kĩama kĩa Universe Party gatagatĩ-inĩ kangĩ. Bũrũri ũcio wa Cameroon ũrĩ na aikia a kura matanyihĩire milioni 8.2 na arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ. Riboti yo kuma nja wa bũrũri kana kuma bũrũri-inĩ ũcio wa Cameroon nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Matemo mangĩ nĩ ũgũkĩmamũkĩra wona ciahanda thaa 2. Tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro Roshini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagooca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri
ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ. Haya wa Kimani, nithe nditigire ni wathi mũgũnda ureka atia nyũmba? Ndeka ũguo ndauga njoke tu nyuge gikombe kĩngĩ kĩmwe tu gĩa cai, tondũ icio ingĩ ithatũ ndiraigua ta ndaigania. He, na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ? Ndarigua atĩrĩrĩ, cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na Tea Estate. Nĩ wamenya. Kenje ũguo kĩnina gikombe gĩkĩ kĩmwe thiĩ ngarĩme rĩu. Wa Kimani ona ndũgatindi ũkĩmaka. Kuwa na mbirika. Eden Tea ni macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. We, ndaririkana hĩndĩ ndaharĩte piũ ngĩcoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi 22 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container. Niĩ ndĩciragia ndagũra container, mathĩna makwa mothe nĩ mathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Karia nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio, no reke ngwire wona SMS teyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya, kana link ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe, wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Wanjoroge njĩra mũrata, na nĩguo rĩera rĩcenjagia na ihenya rĩ, mũndũ angĩka atĩa agĩe na ũrĩmi mwega wa mbembe ona magetha ma na ihenya? Mũndũ ũyũ nĩ ũtiagwo na thutha mũno nĩ maũndũ. Thikũ ici nĩguo okire mbembe cia gũkũra na ihenya, mbeca ciaku igacoka na ihenya. Irĩkũ icio? Mbembe cia DKC 8033 Decab kuma kwa Bayer East Africa nĩcio kĩhonia kĩa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrĩmi wa mbembe DKC 8033 nĩ ĩrakũhe magetha maingĩ kuma makũnia 34 nginyagia makũnia 36 harĩ o ĩka. Nĩ ĩkũraga wega kũndũ kũrĩ igũrũ kuma mita 800 nginyagia mita 1200 above sea level, na ikũraga kwa ihinda inini mũno. Ririkana kũhanda mbegũ ĩmwe harĩ o irima. Kũmenya wagĩrĩru wa mbembe cia kũhanda cia Decab, thigitha sticker ya Kefis ona kana ũmũrĩkithie QR code ĩrĩ bageti-inĩ ũkĩhũthĩra app ya ũrĩmi ya Farmrise. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0741 282 467. Download app ya Farmrise thĩinĩ wa thimũ yaku ya Android nĩ ũndũ ũhoro makĩria wĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe. Wabateire maini, oikũrũka mĩkuru-inĩ.
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Nyĩrĩ na matũra marĩa marigicĩirie ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe tũcerere Nyeri Town Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers no ũhũre thimũ 0612030 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjikũ, Kang'a, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairo-inya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyĩrĩ, Karatina, Kĩangai, Kagumo, Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa gatatũ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ ni nagũtangĩre ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana twĩ irũngo rĩa gatatũ na nĩtũkorwo tũkĩhoya ariko ciaku cia mahoya no ndĩraciona koguo thiĩ na mbere na gũcikia na to ũguo ningĩ nĩ atĩ no tũgũthoma Siraki Bethi Njage Susan Jesse Jemima Kanyingi Maritha Jauru Thupoza nĩ arĩa mũmekũrĩa gwa Facebook na Peter Kimani karibuni tũtwarane wega ikinya gwa ikinya na tũmanĩrĩrie wega na no wega ngũririkanie atĩ kũrĩa kwa Vigo nĩ ũrakuona ũbacĩrĩri na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno makĩria na nĩ atĩ matereba Vigo nĩ athomithie na nĩ atĩ nĩ ũraheo cashback we customer wahũthĩra Vigo gũthiĩ thabarĩ ciaku na ũkũgĩa na app ya Vigo wathiĩ harĩa ha Play Store kana App Store download app ya Vigo kana ũtũme SMS ya kiugo Vigo kũrĩ 2020425 na nĩkĩo ithuothe tũroiga Vigo let's go oh yes na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na nĩ atĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe nĩ wega ngwarĩrie we wandĩkĩtwo nĩ wĩra nĩ thirikari tondũ wĩna kanya gũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo kuma kwa MyMobi na ũkarũmbũiyo wega tondũ rahinya thimũ-inĩ yaku star 531 hash ũkeyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe na no ũkombe mathaa ma rũcinĩ hwainĩ mũthenya thigũkũ ũtukũ wikendi na nĩ atĩ ũraheo ngombo nginya cia ciringi 20,000 no ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩ marĩhi ma kũrĩha ngombo ĩno ũratinio mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire nĩ star 531 hash o rĩu na nĩkĩo MyMobi quick cash bila drama uko sorted oh yes
Ceceni hakuhĩ Ngareu tuigue rwimbo rwa gututongoria nigetha tuke tuigue kiugo turike thiini wa mahoya-ini. Uyu ni mucii wa Tugi Notana Inoro FM. One haha mundu gwitwa Ithaka wa Thungururu muhoreria wa Makumbi. Oh yes, hallelujah. Fueria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩrutana makĩihũrwo nĩ kĩeha onete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahoka ũhorerie ũgwĩcimburigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahuka ũhorerie ũgwĩcimburigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo kubarikiwa nayo. ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie
ona twahotwo Ngai nĩguo na manatitherũ we mũhoreria wa makũmbĩ horeria makũmbĩ maya ma mũtũrĩre maya matũhatĩkĩte maya matũtindĩkĩte maya matũroretie na magatũma nginya tũinĩre ihogo mwathani we ohoreragia makũmbĩ mwathani we tũhoreragĩria makũmbĩ ũko tũhorererie makũmbĩ na nĩgetha ona mũtũrĩre wagĩre na maũndũ maitũ magĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie na akamenyerera na akahotanĩra ndĩramũgatha gwata mahinda maya nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo maũndũ-inĩ marĩ mothe ndona njathani kama okĩnjĩra nyendithĩria shirika kanitha wa St Mark Thayo ACK Godi thĩinĩ wa Naivasha Parish ida rĩega hamwe na Right Reverend Godfrey Ng'ang'ana Bishop wa Nakuru Diocese the Right Reverend Anthony Mambo muthenya mwega makĩhingũra kanitha mwerũ ũmũthĩ nĩ ndona ona ndani wa andũ no araririkania Sunday ĩno ĩngĩ yũkĩte ngathi kũhunjia kũrĩa kanitha wa ACK St John Shamata Parish kũrĩa kwa Reverend Kafugara na andũ a Shamata niko area nitakuja nitadonjo hii Sunday ingine tuhubiri ijiri Jusa God ni mjamo siku zombo na siku zobo sa God ni mjamo na maũndũ makagira kwagira mũtungatĩri kĩgathĩ ndakuona ngeithanĩria kũrĩa mwĩhoko ndiragwa Meroni thengio mũno makĩria na mũtungatĩri kuona Daniel Kĩgoci na Kamau Casten akũrĩa Igatoni na Moses Kĩhara thengio mũno ngeithanĩria kũrĩa Karĩceni andũ akũrĩa na Rumoro na matũra marĩa marigicĩirie tũtwaranĩte wega mũno makĩria na tũkĩhoka mwathani ona hena Karanja wa Macedonia aranjĩra ane pore kũrĩ family ya mũtigaire retired elder Beatrice wa Mara ũrĩa ũhurũkĩtio nĩ mwathani no mũthĩ kwĩna memorial PCA Macedonia thaa 8 na gathikwo mũthenya wa Tuesday mweri 14 mweri ũyũ wa 10 ahorwo kũrĩa PCA Gesha Mother Church. Pore sana kuri family mheshimiwa Mara ni family poreni sana mahinda maya maritũ makĩha ona maithori andũ ndakuona ũranjĩra geithia maitũ arĩ kũrĩa mwena wa Shamata asante sana etagwo Gathoni arĩ kũrĩa Sibara ona ndona Nyambura wa Sibara akĩnjĩra welcome to Shamata na kuja hii Sunday ingine tuhubiri injili rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo gĩa gũtũtongoria nĩgetha tũhoe akũguũrĩrio nĩ ĩmwe nĩ kwa Johana ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai kũguũrĩria ĩmwe mũhari wa 8 nĩ niĩ Alpha ona Omega nĩguo mwathani Ngai ekuga ũrĩa ũrĩho na nowe warĩho na nowe ũgũka owe mwene hinya wothe atĩ Ngai ndacenjagia arĩ kuo ekuo na no agoka rĩu ona harĩa hena ki mũno makĩria atĩ niwe mwene hinya wothe nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kũgĩteire hinya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kũritũhĩire nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kũrigithĩtie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio gũthecete ngoro kwĩna ũmwe ũhotaga kwĩna ũmwe ũkoragwo na hinya wothe na nĩwe Alpha na Omega mwathani Ngai ũrĩa wĩho na nowe warĩho na nowe ũgũka nĩtũmũrekererie maũndũ macio noguo nĩguo ndĩrenda tũiguithanĩrie na nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na gwĩta mwathani na kũmũthaitha atĩ Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha nĩtũgũkũgoca nĩtũgũgũtia tũkwambararia tũgũkumia ona tũgathe rĩtwa rĩaku mwathani nĩ wega we wĩ hinya we ũikarire gĩtĩ kĩa ũnene we mwathani Ngai ũrigicĩirio nĩ itĩ cia thuri arĩa 28 ona ciũmbeire inya irĩ muoyo ciugaga mũtheru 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 tuongana na mbũtũ ya matu-inĩ gũkũgathĩrĩria na gũkũgoca nĩ tondũ wa wega na hinya na ũkaru waku nĩ wega we Alpha ona Omega ũrĩa warĩ kuo ũrĩa wĩho na ũrĩa ũgoka we Ngai mwene hinya wothe nĩkĩo tuoka gũgũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ gũkũinamĩra twĩnyihĩtie gũkũhoya na gũkũgoca na gũgũkumia na gũthaitha tuĩtĩkĩre Ngai kũgomana na ithuĩ kũgomana na mabataro maitũ na gũtũrũmbũiya kĩrĩa kĩngĩgiria mwathani ũhoro ũcio kinyanĩre nĩ mehia maitũ na nĩkĩo tũkũmahero mbere na tumbũre tũgũthaithia ũtũrekere ũtũthambie na thakame ya gatũrũme ũtwĩtĩkĩre na wĩtĩkĩra igongona rĩa ngoro citũ na mahoya maitũ mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua athuri atumia anake na airĩtu na ciana mwathani ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya we wĩ hinya na we mũnene na we mũtugi na we wa magegania tũgakũgatha mũno nginya nĩ kĩrathimo kĩa mbura ona kũrĩa kwarĩte riũa inene tũretĩkia Ngai nĩ ũgũka na nĩgetha ũcenjia maũndũ mwathani
ona turerie mbura mwathani etekera guthaithika rucine rurwa umuthi etekera gutuigua mwathani tutubethekete mbere yaku mwathani gaturume ka uthiku etekera mwathani Ngai kuigua mahoya na mathaithana maitu gya kuria gya kunyua gya kwihumba na uikaro mwathani turumbuye nacio rumbuye hiko iria ugamirwo kanitha-ini wake muri rumbuye miciiri ugamirwo kanitha-ini wake muri rumbuye singo zothe mwathani Ngai nituguthaitha mwathani tukigucokeria ngatho na ni ciana irio heanite micii itu ona kuria taheanite ciana mwathani ririkana mwathani acio matuge na ciana mwathani makugoce na makwambararie kwena atumia angi aritu mwathani mahinda-ini maya tukwenda kumaneana kuri hinya waku we mwene hinya wothe nigetha mateithie ihinda ria kuohoka mwathani mohoke mature ciana iture tukugoce na tugukumie ni wega ni tondu waria mararera mwathani mateithio reri-ini wao ria rituhite matuko maya turi kwena morutani maingi kwena mogwati maingi kwena moritu maingi mwathani no twerekereria kurwe na twakuoka na twagwitikia ni ugutukira ni ukwihonania ni uguturumbuia mwathani ikurukira micii itu no miririkane no mionekanire ona maida ma tukuririkana arutwo thera mari mathukuru mwathani na makiria marehariria kwambiria igeranio cia kuhinga tamu ino muthenya wa rucio twamaiga moko-ini maku marumbuio monekanire mahotanire mwathani Ngai tukikana na mareka kigeranio kia grade 9 kia grade 6 kigeranio kia KCSE ona monekanire tukithaithanira na arutani othe mwathani Ngai twikuhane tondu wa mugo morio koretwo githi na mbere warutani ya university mwathani etekera kugia kihonia etekera arutwo university cia muingi macoke mathukuru etekera mwathani mutaratara wa githomo thie na mbere wega ritwa ria kurigocwo na rikumio na ria mbarario Ngai mwega na Ngai mutugi na Ngai wa magegania netuoka mbere yaku guthaitha twetekera korana ritho ria thaya matahitwo ni maundu na iundu njohi dawa cia kurevia thigara mwathani Ngai angi magatahwo mwathani maundu me magigi ma gayism lesbianism uthiogo-ini mwathani andu aithitu na maundu maria mangi magarure no macenjie wionanie Ngai kura andu aku kombo-ini ucio thiini wa ritwa ria Jesu we niwe tukugoca we niwe tukumia we niwe tukwambararia mwathani ngoro citu ni igukuinira ni tondu uria uri munene Ngai mwega na mutugi na muigwatha nitukwenda guthaithanira aria arwaru mwathani Ngai haria hothe mari amwe mari micii magithikiriria amwe mari micii magithi na mbere na kunyua dawa amwe mari micii na matiwe mwathani kana ni arwaru angi mwathani na mokira magithinagio ni miri na marigwo mekwambia na kuna mekurora na kumwathani Ngai angi marwarite mirimu igwetagwo andu makainaina makamaka ya kansa mirimu ya munyiginyigi mirimu ya marungo ya mahuri ya ngoro ya meciria uimbo kundu gutiganite mwathani gutengera thakame cukari HIV mwathani Ngai arthritis asthma mwathani mirimu ya kuimba ciega itiganite cia mwiri mwathani Ngai wihonanagia tondu gutire murimu kuremaga kugerera mitunde ria Jesu ahurirwo mwathani nditwamukagira uhonio ndaria uhonio waku kuri arwaru yothe umacerere mahutie na guko waku gwatha no mahonie thiini wa ritwa ria Jesu mamukire uhonio moivare cio metware makirigitero ku bururi-ini na nja ya bururi ona arigitani umaririkane ona kuri arigitani magomete mwathani Ngai mwathani kaunti itiganite mwathani umaririkane na kugia na uiguano na nigetha urigitio thie na mbere mahe ugi no menyo marigite makioha ironda na wio cihonie na ritwa ria kurigocwo na rikumio na ria mbarario tuiguire tha turirikane tuonekanire tuhotanire tunyamarure turiithie tukinyerie wega waku mwathani tutongorie no tuhotanire maundu-ini mari mothe uka Jesu ni tugwetereire ni tukwirigireire mwathani ni tugutanyite Ngai waria mari muoyo kwina andu mena kihana maitho-ini makwirirwo ni andu ao we Ngai mwene kumaniria na kuhorerania umiriria ngoro ici ciuritwo ni hinya giria maithoria maracakana makarira mwathani na makagirika ukaga kumarora maundu-ini mari mothe mwathani Ngai na we mahurukite mahuruke uhoro mwathani Ngai kwina andu methete mawira ihinda ira mwathani na mationete monekania no temenjira mwathani na magia wira ucio makugocithia na indo iria marionaga mwathani na kurumbuia family ciao mwathani ni wega Ngai ugithi na mbere na guturathima gututongia ngoro mwiri na meciria na mihuko na watutongia tutikanariganirwo niwe tume wega-ini tuhuthire utongo ucio guthukia maundu gwitwaririria mehia-ini kunina aria angi ona kunyamaria aria angi mwathani tuteithia ukwihoka na kwiruma mwathani mahinda maya turangire no tugitire mitino ni miingi mogwati ni maingi mbukirira ni nyingi ikuo ni nyingi njuragano ni nyingi mwathani ukana nigetha uhoro uyu ukinyamuthia tukiririkana birithi mbiraru na arangiri mwathani uka mwathani wetu eteire wetu ihokete na tukerigirira mwathani ati ni guthi na mbere na gutuonekania na gutuhotanira maundu-ini mari mothe ririkana bururi witu wa Kenya urugamie wega uhande wega ririkana na atongoria guo kuma president Daktari William Ruto munyinyi wake Rigathi munyinyi wake
Professor Kidiki twaririkana mwathani Ngai ona aria mari uthamaki-ini ikiro-ini cia cabinet secretaries twaririkana principal secretaries twaririkana mwathani governors twaririkana nyinya governors senators abunge women rep MCAs aria mahetwo tongoria memwena wa thirikari memwena wa mung'ethaniro mwathani tukwenda guthaitha uririkane bururi uyu ona tongoria-ini waguo mwathani twaregana na uici witahiri uhuthiri moru uitangi ona ningi uthukangia wa indo cia muingi ni twaregana nacio mwathani ukathamake bururi wa Kenya uthamaki waku uke wikwo Kenya utore wika ku iguru mathina makaingiha morito makaingiha mogwati makaingiha mathina tukwenda utongoria mwega twarora na kuria tuturaga mwathani mawira kumwe matiraruteka ni marugamire ni makwamire mwathani Ngai ukana nigetha wionanie iguru ria bururi witu na county citu na matura maitu ukatutongoria no tuthamakire mwathani Ngai no tuonekanire maundu-ini mari mothe theinie wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutume tukwenda kuririkana amena mashira na nigetha kioto na uma irugame na cionekane mwathani Ngai na nigetha toguo ningi mwathani aria menjera na rumande ona umaririkane mwathani Ngai tuteithie tuhotithie mwathani Ngai gukuria bururi uyu ona ningi toguo ningi aria mwathani na umenja na mburi ona umaririkane mwathani Ngai ni ukoretwo na uitangi muingi wa thakame ukamwathani we onanie ukoturirikane mwathani tukiumana tukiurukana tukwenda kuhoya tha cia rugendo ni twaregana na mitino ya barabara ni twaregana mwathani na ngura barabara-ini twaregana na mawathe barabara-ini ni twaregana na mitino twahoya tukigera riera-ini mai-ini thi nyumu kihuthira megithi tukihuthira ndege tugikua kiria giothe tukuhuthira mwathani tukinyie thayo no tukinyie thara mona maitwarithagia mwathani etekira gutuonekanira maundu-ini mari mothe we Ngai wa gitigirithanio kinene tuiguire tha no turirikane tukire no tuhotanire no tutongorie ukabururi-ini witu ukotwarane na ithu ukoturirikane ukamwathani nigetha tuonekanire maundu-ini mari mothe mwathani ona atuhe indo iria ciothe turabatara mwathani tuikanire ni gutungata na kurumbuia aria matehotete ikano na mema wathe mwathani ona umonekanire maundu-ini mari mothe ukamwathani tutongoria no twarane na ithuĩ kanitha waku uririkane na ndungata ciaku ni wega mwathani ukigarura no gicenjia aria mari njira ya rihuriro mahonoke makumbure ona ningi mwathani Ngai aria matahonokete na mahonokete nao maturie kihonoko ukamwathani Ngai ukautuonekanira ukautureithia ukautugitire ukautumenyerere tukurikana matura mabururi-ini ma muri mokoragwo nao mamenyagirire magitagire mateithagie no monekanagire matikanariganirwo ni kuria marutite makinya mabururi-ini macio makugocage na magukumagie na makwambararie ngoro ciitũ nĩ gũkũinĩra nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mũnene Ngai nĩ tũkwambararia nĩ tondũ wa mawĩko maku nĩ tũkũgoca nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ mwathani Ngai na gũtirĩ ũndũ ũremagwo nĩ tũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tũkwĩneana moko-inĩ maku mwathani ũtũtongorie no tũterebe nĩ tũkwenda gũkwĩhokera maũndũ maitũ na mĩtũrĩre itũ nĩ tũkwenda gũkwĩhokera gĩkeno gitũ na thĩna witũ na thayũ witũ mwathani Ngai ciothe mwathani ũtikĩkorwo mwathani ciumanĩte na kũrĩ we ona toguo ningi mathina maitũ mwathani ũtwehererie we niwe twacũthia tuongerera wĩtĩkio na nigetha tũtorie na tũtobore na hamwe na macio Ngai mũigua na Ngai mũtugi na Ngai wa magegania ũka rĩu na nigetha ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ wega nĩ kambuni ĩno ya Royal Media mĩrũgamie wega no mĩhande wega mwathani Ngai ririkana chairman witũ Dr. SK Macharia Vice Chair Mrs. Macharia na family tũrae mwathani na mũrĩithi mũmahe matuko maingĩ mũmahe kĩrathimo gĩaku ũgima mwega wa mwĩrĩ ũhotani na ũgacĩru mwathani Ngai no tũrania maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ wega mwathani ũrũgamĩrĩri wa kambuni na Royal Media kuma MD wa Shira Waruru na arũgamĩrĩri arĩa angĩ othe mwathani makoretwo utongoria-inĩ mwathani Ngai onao maririkane o meke maũndũ mega umatongorie no koragwo hamwe nao no twanage hamwe nao mwathani na uikarage hamwe nao na mahetwo gutongoria ikiro-inĩ itiganĩte ona ukorwo hamwe nao rĩu ona utuĩrwo thero mirĩra maneana moko-inĩ maku Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa Inoro FM nĩ wega nĩ tondũ wa matũthikagĩrĩria maririkane no monekanĩre na kĩrĩa mũndũ atarĩ mũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega nĩ aya mwathani merutĩire gũtũthikagĩria mahinda marĩ mothe wongerere angĩ aingĩ rĩtwa rĩaku rĩgocwo na ikumio na rĩambarario nĩ wega nĩ amonjithagĩria gũkũ nao matheremie no magacĩrie mwathani na wongerere angĩ aingĩ mwathani nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi no tũhe gwĩtĩkĩrĩka ikiro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe ũteithio na kwĩnyihia na gũgwetagĩrĩra mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa memerekia na family ciao maririkane mũndũ rita rĩake no mũtongorie no marũĩrĩre no mahotanĩre no manyamarũe no marĩithie no magitĩre mwathani Ngai ũgĩka ũguo na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire rĩu hamwe na macio mwathani Ngai kwĩna andũ matũmĩte mabataro kũgera SMS ya 22989 kũrĩa angĩ marĩ kũrĩa kwa X @inorokia kana @mũturu wa mũirũ kũrĩa angĩ me kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ President Favored kwĩna maratwĩrora live kwa YouTube ya Inoro FM mwathani ona silent listeners ona ame diaspora
tekira kuigua mahoya maitu na kimeke mbere itu twarane na ithue uthie na ithue wikare na ithue utindanie na ithue na wigocithie na umwe witu Mwathani Ngai tuigue ne twaguthaitha twinyihitie Mwathani tondu we niwe mwene hinya wothe riu twarekereria maundu maitu na kuriwe giturumbuirie no gituruirire no gituhotanire no tuigue no tuhingirie tukihoyana macio tutire githithia kugia tho tume tugie na thayo ona uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na ukorwo wi hau na ndoine na Mwathani na ni ukwenda kumumenya ukuga uthutha wakwa. Ngai mwega na Ngai mutugi. Ni nyonete mehia na mahitia makwa. Waganu wakwa ujikairio mbere. Ni ndoka kuherana kumbura Jesu ni Mwathani. Kuma riu guthie na mbere nie hau hani wikiretwo raku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni Mwathani. Thengio ni kunjiguira tha na kuhonokia ona undorerie kihonoko. Ndaumbura na ndahonoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Thengio Ngai ni wahonokia maturie kihonoko-ini mamenyagira takwe mau kia ritho na matahonokete mahonoke. Mwathani Ngai twitikire gutuigua na gutuhingiria na gutuonekanira. In Jesus name, amen, amen, amen. Akorwo uma hau na uma na ibataro itikia ni wahingirio we nawe wahonoka witheme itindo cia ria tendi uthio kiumburaga Jesu ni Mwathani wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama uthomage maandiko no hoyage muno ndukae ukinya magerio-ini o nginya tukinyaga cumbiri na ntokuona Jesu uyo ni Sarah K Jenny Njuguna nenda kuona Mweshi Jeremia Themedo Biri Hathuku aria gacumbiri Dr. Sarah K nigetha tucoke na Siraki niragoritie tagirira muthamaki Erodaritari John Kimani nenda kuona. Thank you so much. Idhanirio kuria PCA Kayore Parish kwa mutungatiri Simeon ona PCA Kareni na Karen Central yothe magaithike na Rice Spring ona mutungatiri Simon Kamande asarimike sana. Oh yes. Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke no ndige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke no ndige done konyita no haya Eterona Jesu no ajetenere quiero ay bele na moko na jera Jesu akwano ajeterere ahuro kiemade mode made na aje yawe motoria wehe hinya etomini enejowe Jesu akwano ajeterere na aje ewe moto Eterona Jesu no aje tere quiero namoko namoko namoko
Shesheni ya wangapi watamaliza safari? Jipe moyo dada, jipe moyo. Pare. Oh. Malize salama. Oh. Kumbatie kwa mikono yake. Oh yes. Ase mimi ni mshindi. Oh yes. Anafanya nini? Na mimi nifanye nini? Kumbatie kwa mikono yake. Oh yes. Hari agacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesu ajetereire ahĩmbĩrie na moko make merĩ na njĩre ndĩ mũtoria mũkĩrotoria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu uga ameni. Na nĩ wega kũririkania Inoro FM tũnyitanĩire na Jipange na View sasa tũrakũrĩra mũgithi mũnene wa Inoro na Jipange na View sasa ũcemania na gũtugana kĩmanjĩka kĩa mbeca bari ngiri 50 magana matano na milioni 2 na tariki 15 nĩ harĩa flyover Jafine engineer Mawingu Meharate wa Johio Karau na Nyahururu. Tariki 13 nĩ Nyahururu Kiamaina Mairisamba kwa Wajiko Kanga Muthengera Karade Tandare Kenaba Superior Morani Rumuruti Ojabeti na Nyahururu. Naguo mweri 17 mweri ũyũ Mairo Inyagwa Kũng'ũ Ndarago Wajikaze makutano na Iruti ya Kiawara na Rumoro na Nyuki Chaka Moiga na Nyeri. Naguo Saturday mweri 18 mweri ũyũ Nyeri Karati na Kiagai Kagumo Kirugo ya Korea Kutus Kagio Guruvani makutano na Nairobi. Roboro karigithio nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ũcemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Macharia Morimu Mushwe Karubo Mũkũrinũ Jonato na Kemiti wa Gĩtaũ. Ndũkana tigwo na thutha Mtunguyas. Shesheni ya Eni wazibiting na aje muko aje kuko vipi? Ona aje ni waje gona nĩ ndĩramuona. Ona esa Muigai aroiga we nĩ mũrathime mũno makiria na agakĩgatha mwathani nĩ tondũ maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ gũkwagĩra. Ona Jane wa Karani poreni sana Jane Karani Kareithi nĩ gũtigwo nĩ your brother Johnson Maina Karani na mũkamuthika Thursday next week harĩa kuo Kĩbũrũ shopping center Kĩrĩma-inĩ village kuma thaa 4 Ngai amũhe thayũ amũmĩrĩrie ona ningĩ okage kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Reverend Bida Nĩcege wa Kamau thengio mũno ũkanjĩra Full Gospel Churches of Kenya Mavoko LCA magĩa na service ndathime mũno. Miriam Wanyama Kĩmani ndamuona Charo wa Nyarivo asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca na kwĩhoka na gwĩtĩkia mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na family ya mũtungatĩri Kĩgĩa Ndũti wa Kĩgĩa mũtungatĩri Ndũti wa Kĩgĩa nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na agagĩthikwo mũthenya wa rũciũ igongona rĩakorwo kũrĩa PCA Kĩrwara agĩcokia agĩthikwo gwake mũciĩ na pole sana kũrĩ family ĩyo mahinda maya maritũ makĩha ona maithori. No horo wana kinya hau Sam Jogona ako area ako Inandi. Karibu sana Sam Jogona. Asante sana Dugata. Kwero watia? Niĩ ndĩ thayũ. Na indire na kaũru ndĩ mwega ĩ. No ũthiĩte na mbere na gũtũrathima. Nĩguo. Na ciugo njega cia gwĩtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere na rũgendo. Nĩguo. Mwena ũyũ no ndĩrona ona andũ nĩ manjĩtie gwĩkinya. Nĩguo. Mũthuri wa kũrĩa ũguo ũgwĩtwo Njoro. Nĩguo. Ũgwĩtwo Mũthuri Casten. Nĩguo. Arauga ngũkinyĩrie ngeithi ciake. Nĩguo. Mena mũthuri ũngĩ aranja nĩ mũrata waku ũgwĩtwo Dan Wandu. Nĩguo. Wakuma gũkũ guo Kayole. Eni. No agĩikara kwao nĩ kũrĩa Shamata. Nĩ Shamata eni. By the way na Sunday nĩkuo ngahunjia kanitha wa ICK. Ndarĩkia kũrĩa St John Shamata nĩkuo ngathi kũhunjia. Nĩguo. Rĩu ndĩrenda kũnyitio geni na Siraki inya mũhari wa 25. Siraki inya mũhari wa 25. Nĩguo. Yuga ndũkana kararie ũma. Na ũmenyage atĩ ndũĩ maũndũ mothe. Atĩ ndikana kararie ũma. Ũma na we ũmenyage we atĩ ndũĩ maũndũ mothe. Nĩma kĩu nĩ kiugo kĩega mũno makĩria. Nĩguo. Ndũkahanyũkae gũkorwo ũgĩtetia maũndũ. Ĩni. Ũgakoragwo ũgĩkĩhanyũka gũgĩthikĩrĩria mũno makĩria. Nĩguo. Na he mũndũ ugaga atĩ tũkoragwo na matũ merĩ. Nĩguo.
na kanua gaka niguo kanua kamwe niguo ati matumeri nigetha ugaikorwo ugithikiriria muno niguo kanua gaikorwo ugikiaria hanini etagwo Mark Twain no igete ciugo icio no ugete ciugo icio koguo tugaikaragwo tugikihanyuka guthikiriria muno makiria niguo na gugithuthuria maria twagikigwa na muno makiria ri mundu akamenyaga ati ndoe maundu mothe na gutire kimenyio muturaga niguo karibu asante sana tuigue mohoro na njira nguhi Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo eracinamu Inoro FM Inoro Roshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyite ũgeni na maya nĩ matemo ma mohoro. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ athiĩte na mbere na kũmenereria mũtugo wa thirikari ya Kenya Kwanza wa gũtororokia harĩ thirĩ wa bũrũri. Mũmbunge ũyũ atarĩirie thirikari ĩngĩaga kũhotomia mũtugo ũyũ bũrũri ũrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũtoberera mũtondo-inĩ ũtangĩhota gwĩkũra ica ikuhĩ. Aheanĩte ndeto ĩno arĩ taũni-inĩ ya Makũyũ kũrĩa ningĩ magĩte na mĩrũgamo ngũrani na mwandĩki mũkaru maũndũ-inĩ megiĩ mathako nĩwe Elijah Mwangi kũrũmĩrĩra mũbango wa thirikari wa Nyota na ũrĩa ũrongoreirie kũhũra mbeũ njĩthĩ mĩrongo mũgwanja kuma o wodi na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi 50,000 gĩa kwambĩrĩria biacara ciao. Mwandĩki witũ rũgongo rwa kaunti ya Murang'a nĩ Victor Kinuthia. Thirikari ithiĩte na mbere gũkomba mbeca iria ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria harĩ tabarĩra cia ũthii wa matũũra hamwe na nginya kũrĩha ngombo. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte gĩcunjĩ kĩa 76 gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kĩa igoti bũrũri-inĩ kĩrahũthĩrwo kũrĩha ngombo ici. Meaning 76% of our revenue inaenda katika madeni. Katika miezi mbili financial year ya Julai na August, ile pesa ya Kenya ilichukua kama ordinary revenue. The government in terms of paying debt mpaka principal tulilipa pesa zaidi ya ile tuliokota. Oroho no amenereirie thirikari ni uria ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkomba akiuga ĩngĩaga kũgarũrĩra bũrũri waya kũrika irima-inĩ rĩa nduma ya ngombo takahota kwĩruta. It is apparent that in the last 8 months alone the government of Kenya borrowed 1 trillion Kenya shillings. 8 months alone. And you know, I've been talking about this issue about debts. Sio kana kwamba sina mambo mengi naweza ongea. It is because there is no critical issue in our country today like the appetite for debt and the profligate borrowing ya pesa ambayo wa Kenya sana sana hawaioni. Augĩte handũ ha thirikari gũka na njĩra cia gũkũra bũrũri thĩna-inĩ ũyũ ĩraturĩra arĩa maramĩruta mahĩtia na kũng'ethanĩra nayo mĩeke ya mawĩra ĩta njĩra ya kũmakiria. Ciĩgiĩ tabarĩra ya mbeũ njĩthĩ ya Nyota magĩte na mĩrũgamo ngũrani na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi. Tena mũbango wa Nyota nĩ kuga National Youth Opportunities Towards Advancement. Ati mũbango wa kuona ciana citũ cia youth ũrĩa cingĩkorwo cikĩadvance. Nyota ĩhetwo mbeca nĩ World Billion 5 billion na 5 billion nĩ cia gũteithia enhance skill nĩgetha anake mahote kwandĩkwo. Kama World Bank wanatupea bilioni 5, si serikali ya Kenya ikiweka bilioni 5, wale youth wanapewa waongezeke maradufu, ama badala ya kupewa 50,000 wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Nairobi nĩwe Esther Passaris nĩaugaĩte nĩegũkorwo agĩtemania rĩendekithia kũrĩ ministry ya gĩthomo hamwe na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC na nĩguo makorwo makĩandĩka arutani na ataaramu makĩria mathukuru-inĩ na marĩa makoragwo na arutwo marĩ na mawathe matiganĩte. Passaris aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno igongona-inĩ rĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte thukuru-inĩ wa City Primary Ngara gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, akiuga aciari arĩa marĩ na arutwo marĩ na mawathe
wothe nĩ makoragwo matitikithĩtio mũrigo mũritũ wa marĩhi ma igũrũ ma bithi oro ũndũ ũmwe na marĩhi ma kũramata ciana ciao. Thukuru ũcio wa City Primary nĩ ũmwe ũkoragwo ũrĩ na arutwo matanyihĩire 100 na arĩa magũmĩirwo nĩ wathe wa meciria wa autism. Education and tell him we need to bring the country up to speed. How we can get additional teacher service, commission teachers, is engage the county government as well as the Ministry of Education and Health to see how we can provide the right necessary therapists in the schools. Hĩndĩ igongona rĩu na rĩrĩa rĩrarehete hamwe anyiti itemi matiganĩte, hamwe nao arĩ nĩ mũhotani wa ngerenwa ya Miss Africa Great Britain we Dorothy Mũngai akoretwo akĩgathĩrĩria kana nĩ agathĩrĩirie wĩhotori wa atongoria harĩ kũrũmbũiya arutwo ta acio, akĩendekithia kĩo makĩria harĩ ũramati wa ciana iria irĩ na mawathe gwĩkĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Tulikuwa tunatour different schools in Nairobi, giving hope, inspiration, and tunaleta a bit more fun in Kenya and in Nairobi. Meisha UK and my sister, my older sister, actually has special needs. And nimeona her life being transformed from being very dependent to our families to being independent. And sometimes, especially with stigma in Africa, tunafikiria they're not able to do things and they're not able to live on their own. And honestly, they do. I say disability is not inability. There's so much more that we can do to support these kids. Kuanzia na walimu, kuendea kwa resources, and number 3, giving them the mindset that they can be able to do. Riboti yo kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ũratũtirihĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2. Mohoro maya na njĩra ithiranĩte tũcemanie wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagooca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Kansa ya nyondo nĩguo mũrimũ ũrĩa ũtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ma andũ 7,200 nĩ manyitagwo nĩ kansa ya nyondo na andũ 4,000 magakua o mwaka. Ũngĩigua kaũndũ gatarĩ ga kawaida nyondo-inĩ yaku, cera thibitarĩ o wothe ũthũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Gĩkĩ ti kĩmenyithia nĩ ũiguano kuma I&M Foundation. Kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Gũtwarithia na mbere ũtarani na gĩthomo. Gũkũria biacara na njĩra ya gũthukĩra gĩthomo. Kũnyitanĩra na matũũra maitũ. Kuma mwaka wa 2020 nĩ tũtĩte kĩranĩro gĩkĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 nĩ tũrerũhia wathi ũyũ. Tondũ mogwati mothe manjagia na ciĩranĩrwo. I&M Foundation, celebrating 5 years of impact, powered by I&M Bank. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2.
Subscribe kwa Viusasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ ũtorĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place ngorofa ya 4